Kũringana na ikari ya itũra rĩa Huruma arĩa mahonokirie mũirĩtu ũyũ maugĩte ciana cia thukuru nĩcio imuonire atiganĩirio barabara-inĩ na thutha wa kũmũkuhĩrĩria makora mwĩrĩ wake ũihũrĩte thakame na hau mamũtwara thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial. Betty Muchina augĩte ciĩko cia airĩtu na atumia kũnyamario nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa augĩte thikũ nini hĩtũku kũrĩ na kairĩtu kerĩ gakũnyitwo kĩa hinya mũirĩtu wa thukuru wa sekondarĩ wa Werũ agĩthecwo na kahiũ agĩthiĩ thukuru na kiumia kĩhĩtũku kairĩtu ka grade 5 gakiũragwo na gũteo ndemu-inĩ mwena wa Kinangofu. Tũraigua twĩna kĩeha kĩnene mũno ta aikari a Nyandarua tondũ ona kesi ĩrĩa ĩrarĩ ho ya mũico ĩrarĩ ya Kinangop, mwana wa grade 5 ararĩpirwo aroragwo na araikio ndemu no na mwana ũcio ti mũthike. Ira o gũkũ Huruma kwĩ mwana wa 7 years ararĩpirwo na aratwarwo harĩa JM e wodi. Ningĩ ũmũthĩ rũcinĩ nĩguo tuokĩrĩra kesi ĩno ya Yator, nake nĩ arĩpirwo ũtukũ wa ũmũthĩ na ahũrwo mũno na atigwo atetwo harĩa for the dead. Aikari aya nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ makiuga ageri ngero ici makoretwo makĩrongoreria atumia na airĩtu kũrĩa marenda maabitha a ũgitĩri gũthuthuria na kũnyita arĩa maratabania ngero ici. Na mũtumia ũcio auma mũthũkangie mũno, ndauma nguo ona ĩmwe na agacoka agatemwo. Na rĩrĩa tũkire nĩ tũkorire thigari nĩ cigũkinyĩte. Ona gũtuĩka ona thigari nĩ ikũndurĩaga hanini rĩu kaba kwaria ma. No rĩrĩa niĩ njũkire ndona mũtumia ũyũ no kwĩrorera arerorerwo, gũtirĩ mũndũ ũraria cia thibitarĩ, ndera atumia mauge mbu, ũyũ nĩ muoyo ũrathira. Na rĩrĩa atumia maugire mbu noguo oirwo atwarwo thibitarĩ. Nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre gũteithia maabitha a borithi na ngari njiganu cia kũmateithĩrĩria kũhũra mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ na oho makĩenda namba yao ĩkorwo ĩkĩongererwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ol Kalou, nayo thirikari ya kaunti ĩgathĩke matawa matũũra-inĩ maya. Kĩrĩa tũroria nĩ tũrenda gũkorwo na security ya kũigana. Thigari nĩ itiga gũthiĩ patrol thaa igĩrĩ. Thaa igĩrĩ kila mũndũ nĩ arorũra, ona niĩ ndĩrathiĩ kũgũra nyeni nĩ gũkorwo na patrol ya mathaa marĩa ma kũrinda mwananchi wa kawaida. Na gũcoke kũgĩe na Land Cruiser igĩrĩ kana ithatũ. Ta rĩu Land Cruiser ĩyo nĩ ndireire mũno tondũ anga yuma na wĩra na gũkũ rũgongo. Na mũndũ ũyũ nĩ mũhũre, nĩ mũtemange, nĩ araura, ndarĩ na hinya tondũ agwĩkĩtwo kiu nyama. Constitution cia Karau nĩ nene mũno na ĩna ngari ĩmwe. Ngari ĩyo nĩyo yuma, ngari ĩyo nĩyo yuma Pasenga. Ngari ĩyo ĩcoke kwĩrwo mũndũ nĩ oraganirwo rũriĩ ĩgathiĩ, ngari ĩyo ĩgathiĩ Kaimbaga na Land Cruiser nĩ ĩmwe. Na maguta marĩa ĩkagĩrwo nginya matiraigana. Tondũ na nĩtwaigua hena mũsamaria mwema wĩkĩrire ngari ĩyo maguta. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Tamara Blessing Kabura kairĩtu karĩa gakorirwo koragĩtwo na gagathikwo monanĩtie mũirĩtu ũcio anyitirwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo. Maabitha a ũtuĩria makiuga ũthuthuria makĩria no ũgũthiĩ na mbere. As you celebrate your life together with your parents, we are requesting God to give you a place in heaven to be our guardian. Hau kabere mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ kuma na igongona rĩa gũcakaya kairĩtu gaka thukuru-inĩ ũrĩa karathomagĩra wa Juda Academy, igongona rĩrĩa rĩthararire thutha wa kĩrĩro na kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa kĩgomeire aciari, arutani na arutwo, rĩrĩa rĩcokire gũtĩrĩrio nginyagia mũthenya ũtoĩkaine kũrĩa arutani na atungatĩri mahinyĩrĩirie thirikari gwĩka ũtuĩria mbara nginyo nginyagia mwĩkũĩro wa ngero ĩno atacũkĩrio makinya mahiũ ma watho. Ũrĩa kweragwo niguo tuona kwahanikire na tukahoya kihoto kwi mwana ũyũ wĩtagwo Tamara tondu as much as ndienda kuga maundu maingi mwana ũcio nĩakuire ruo na ruo rũu tũtikareke rũrĩre, tũtikareke Tamara kĩrĩro kĩrĩa arĩrire onokorwo tũtiakĩiguire mũthenya ũcio nĩtũkĩigue rĩu na tũmũhe haki yake. Aikari aya marenda thirikari yethe njĩra cia naihenya cia kũnina ngero cia wĩkinaĩ na kũnyamario gwa atumia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.